KCC Education, please hand over the check. Makiri ma arutwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete makoretwo metereire ũteithio wa basarĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti thutha wa mĩhang'o ĩno kũrũgamio nĩ mũthũrĩmi wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakang'o. Kũringana na gavana wa igũrũ, thirikari yake nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari nene nĩguo kũmetĩkĩria kũheana basarĩ kũrĩ arutwo. Waigũrũ augĩte ngirimiti ĩno yũkĩte arĩ ũteithio kũrĩ makiri ma arutwo arĩa makoretwo metereire basarĩ ici kuma mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa kwanĩrĩirwo nĩ mũgarũ na watho ĩndĩ kanjũ ya magavana ĩgĩthiĩ igoti-inĩ. Our investment in education is an investment in the future and for the future. We are committed to ensuring that no child is left behind as far access to education is concerned. Gavana wa igũrũ augĩte rĩu nĩ mekũhota kũrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 126.5 irĩ cia basarĩ mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. We have endeavored to solve that by signing the Intergovernmental Partnership Agreement on Support to Education with the Ministry of Education. Kũgerera kĩgĩna kĩa basarĩ, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrekereirie ciringi mirioni 540.7 kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete na kũguna makĩria ma arutwo 200,000. A kitty that we improved from 49.1 million in 2017-2018 to 146 million in 2023-2024. Ihinda-inĩ o rĩu, gavana wa igũrũ nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa thirikari yake ĩtacũkĩtie harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ kũrĩa o mũrutwo ahetwo uniform na arutani a natharĩ makandĩkwo wĩra na kandarathi ya gũtũũra. While the absorption of teachers into the permanent and pensionable scheme has boosted morale and improved service delivery at the centers. Ciana citũ ici cia ECD right now iracenjia uniform. Mbere twakoragwo na kana uniform ĩmwe, nyina acererwa kũbũra nĩ thĩna. Right now warora kana kau nĩ ta ka academy. Uniform, kĩratũ, burana, nguo, they are very clean.